Mwaka wa 2024 tabarĩra ya wathire kũ nĩramũrĩkire kũrana njĩra ciena kĩriga na andũ acio kuonekana. Famĩrĩ cia andũ acio ciratiriha mwaka na gĩkeno. Aya nĩ amwe arĩa mena gĩkeno. Mĩeri mĩnini mĩthiru tabarĩra ya wathire kũ nĩamũrĩkire kũrana njĩra ĩna kĩriga kwa Jessie Kimani kuma Kirinyaga makĩria ya mĩaka 15 mĩthiru. Nĩ mathaithanire angĩkorwo wathire kũ nĩ kũmũkinyĩra Jessie Kimani acoke na mũciĩ. Na ngigwa ndeni boru ngĩciria ũboro waku ũtũraga kũ, na nĩkĩo twĩtĩte wathire kũ nĩgetha atwĩtĩre weũ wĩtĩkĩre gũtwarĩria kana kuma na njĩra ũkĩo tũkethia. Rĩu gĩkeno nĩ atĩ mwanake ũcio nĩarĩkĩtie kuonekana na agacoka na mũciĩ, na mbica yake nĩyo ĩno tũronania haha. Mwena wa Ndiko nakuo Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, mweri ũmwe mũthiru nĩtwanĩrĩire kũra kwa mũirĩtu wa thukuru Virginia Nyambura. Ũyũ arorĩte na njĩra ĩna kĩriga mũno na gũtiga maithori kwao. Hĩndĩ ĩyo ora Juma ndieciririe nĩ kũrora, tondũ ndamwĩtĩte macakaya-inĩ oke anduge andũgamĩrĩre ndakora ndĩmwandĩke na ndathiaga ngurubu ĩtatĩragwo. Rĩu nĩguo nderire supervisor etagwo nyina Mbui, ngĩmwĩra ũhe Nyambura rũtha tene nĩ tondũ ndagatukĩrĩrwo na ngwenda oke arare na gũkũ rĩu kwa mami, rĩu gũkũ tũrĩ tondũ macakaya marĩ na haha rũgongo hanini. Akĩrehe kana akĩrehera mami, akiuga ndanahũra nguo cia thukuru nĩ akenda gũthi kanitha, agĩgĩtiga kana na agĩthi. Rĩu kuma hau onirwo harĩa Kĩangũnũ secondary-inĩ, bara ya Kĩangũnũ cukuru hau nĩ andũ tũikaraga nao, makĩmuona mbatĩte na rũgongo na nĩ arũgamirie kĩhairubu gĩa komba gĩkĩrega kũrũgama, akĩanjia kwambata na magũrũ. Anjia kwambata na magũrũ ndarĩ onwo rĩngĩ na hatirĩ mũndũ ũngĩ wamuonire. Rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ mũirĩtu ũcio wa thukuru nĩarĩkĩtie kuonekana na agacoka moko-inĩ ma aciari. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩtwacokia ngatho hwaĩ-inĩ mwega, nĩ tondũ ti-itherũ nĩtuonete hinya na ũhoti waku Ngai wĩ moko-inĩ maitũ Ngai. Igũrũ baba rĩa gĩikaro gĩkĩ kĩa Ndiko ũringĩte kĩama igũrũ rĩa mwana mũnini ũrorĩte Jehova Ngai. Baba nĩ wĩkĩte maũndũ manene nĩ tondũ ithuĩ tũtingĩhota no nĩwe wĩkĩte, na nĩkĩo twoka nĩ gũkwĩra nĩ wega amũkĩra ngatho icio Ngai. Nĩngoretwo na ihinda iritũ gatagatĩ ka mĩeri 3 tondũ mwana wakwa orire mweri 7 wa kenda kĩhwaĩ-inĩ gĩa thaa 11, na nĩngoretwo ngĩmũcaria ngĩmwetha na rĩrĩa nindire mweri ũmwe nĩndagwethire we Simon Kibe ũndeithĩrĩrie gwetha mwana, na ngĩkinya gũgwetha nĩndathiĩte thirikari-inĩ na matũra marĩa ingĩahotire kũhungura, na woka nĩ araikarire mweri ũmwe na thikũ, arĩ na mĩeri 2, araikarire mweri ũmwe na tũthikũ tũnini aroneka. Nĩ tondũ ona mahinda marĩa Simon Kibe okire kana wathire kũ nĩ anjĩrire kũrĩa arona mwana wakwa, na akĩnjĩra nokuo akauma na nokuo araumire. Koguo nĩndĩracokeria Ngai ngatho, na Ngai arathime Inoro na mũrathime na mũrute wĩra na hinya. Nĩgakoretwo karĩ o kahinda na finally nĩahota gũtũrĩcwo nginya akĩoneka harĩa akĩrĩ, na mũirĩtu ũcio nĩacokete na moko-inĩ ma mũciari wake. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũracokia ngatho tondũ kĩrarĩ kĩgirĩko kĩnene mũno, tondũ mamu wao nĩakoretwo agĩthĩnĩka na njĩra nene mũno. Ona kwĩ hĩndĩ ndamũhũrire thimũ ngĩmwĩra nĩ kũrĩ mũirĩtu woneka kũndũ gwĩtagwo Gatũkũyũ, na aroneka mũirĩtu ũcio tarĩ we, tondũ ndahũrirwo thimũ nĩ andũ arĩa marĩ kũu. Rĩrĩa twathiĩ nake ndacokire kũigua thimũ yoywo nĩ andũ angĩ makĩaria makĩnjĩria karĩ kĩ wa mwĩra na nĩaringĩka. Koguo nĩakoretwo athĩnĩkĩte nĩ tondũ wa mwana ũcio wake na njĩra nene mũno. Nĩkĩo gĩatũma twaranĩrie na mwana na twaranĩrie na mamu wao.
mĩikaranĩrie yake na mwana mamenye ũrĩa megũtwarithania nigetha mwana ucio gutikana korwo thina ni ugacoka ringi. Hihi ararĩ kũ? Nĩingĩarĩria ciana cia irĩtu iria itorĩte toguo Nyambu arathire ndĩmere mũndũ akwĩra mũthiũ ũkarega, mũndũ akwĩra mũthiũ ũkarega, tondũ rĩngĩ nĩ kũhenereria henereirio na twathikĩrĩria ũguo kana twĩra atũire nyũmba ahingĩirwo, kũndũ nyũmba ahingĩirwo mena irĩtu angĩ. Ngona acio no airĩtu a mũndũ rĩngĩ matũire methagwo ũguo ndũire njethaga Nyambu, na rĩngĩ nĩ mũndũ mũrũme wĩna hakiri ũkinyanĩire woire mwana ũyũ wakwa agĩthiĩ akĩmũiga nyũmba ũguo araigĩtwo. Ararĩ mwena wa Thĩka Majengo na nĩ arathiaga wĩteithie na ndio aragĩthiaga Nairobi. Tabarĩra ya Wathire kũ na Inooro TV nĩ ĩteithĩtie mũno makĩria, tondũ ũrĩa kwĩragwo nĩ atĩ Inooro nĩ rũĩ, atĩ kũrĩa guothe wĩ ũrĩ no ũkuonekana kũrĩ ũrĩ, tondũ ngwĩciria mwana ũcio kũrĩa ararĩ andũ arĩa mamuonire TV-inĩ agĩcario nĩo mahotire gũkorwo makĩgiana nake mũno makĩmwĩraga no nginya ũthiĩ kũrĩa we nĩwe ũronekire TV-inĩ ũgĩcario. Rĩu no ngatho nyingĩ. Nĩngenete mũno nĩ ũguo mũirĩtu ũcio atuĩkĩte wa kuoneka. Nĩtũkenete mũno nĩwe Simon Kibe nĩ ũguo mũrutĩte wĩra mwega wa gwetha mwana ũcio mũgacokia gĩkeno thĩinĩ wa ndiko. Mwathani arogocwo, Ngai wa muoyo aromũrathima na mũtũrie na muongerere hinya, nĩ mũtũre ũguo na mũtũre mwĩkĩte maũndũ macio. Ngai amũrathimĩte na amũtongoretie. Na wa mbere ndĩrenda kwĩra Ngai thengio nĩ tondũ wa Wathire kũ wa ũguo okĩte itũra rĩrĩ. Niĩ nĩ niĩ ũmwe ingĩamba kũraha kĩama kĩnene kĩa Ngai kĩa maũndũ marĩa niĩ ndekĩirwo, nĩ tondũ ihinda ihĩtũku mwana wakwa nĩ orĩte ta mĩeri 6 na mwana ũcio Simon Kibe akĩruta wĩra warĩ mũritũ na mwana ũcio akĩoneka. Ũguo ngenda kuga Inooro nĩ wĩra wĩna hinya na wĩra mũritũ marutĩte na marutaga matongoretio nĩ Ngai. Ũguo ingĩenda kuga ona inyuĩ nĩ njũĩ bũrũri ũyũ nĩ mũthũku na wĩna mathĩna maingĩ nĩ tondũ andũ nĩ marora mũno na angĩ ona andũ ao makora na magakira, mũndũ akarigwo ekũrutia nakũ na ekwambĩrĩria nakũ. Ngenda kũmwĩra ũndũ ũrĩa wothe ũtongoragio nĩ Ngai ndũthũkaga, tondũ hĩndĩ ya Simon okire gwakwa ndamwĩrire ngũmũtindĩka na mahoya, na hĩndĩ ĩrĩa athire agĩcoka agĩũka ona ciumia 3 itiathirire akĩnjĩra mwana wakwa nĩ muoneku. Ũguo ngĩkena mũno na ngĩcokeria Ngai ngatho. Mũciari ũyũ arauga nĩ ekũgeria kũgacĩrithia ũreri wake. Nĩ ngũthiĩ na mbere na kũgeria kuongerera kũrera mwana ũcio wakwa, nĩ tondũ ũcio tiwe mwana wakwa wa mbere, ũcio nĩ mwana wakwa wa gatano, na niĩ nĩ nderete ciana ici ingĩ ciothe na igathoma na hatirĩ ũrĩ wa ngĩtĩra hinya. Na kuma rĩrĩa niĩ ndaciarirwo nĩ mami kana kuma rĩrĩa ndemenyire ũrĩa mũndũ emenyaga, ndirĩ ndakorwo na ihinda ta rĩrĩa ndĩrarĩ narĩo. Ihinda iritũ nginya ona ndirarĩaga ona ndĩna mbia ndirakenaga. Kwoguo nĩ ngũgeria na nĩ nguongerera na nĩ ngũmũria okorwo nĩ kũrĩa arona kwĩna mahĩtia, ndangĩaga mũndũ ũrĩa angĩra haha hena mahĩtia akamũrũnga, mũndũ ũrĩa angĩra haha hena mahĩtia kana akanjarĩria. Nĩ ngwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na inyuĩ na thirikari gũkinyũkĩria andũ acio mararĩ na mwana wakwa kuma mũthenya ũrĩa aumire haha nginya mũthenya wa ira rũcinĩ. Makinya marĩa ngwĩrwo nĩ thirikari tũgũkinya nĩ ngwĩtĩkĩra. Ciana iria imahinda maya ona matihana arĩa tũrareraga, nĩ tondũ ciana ici ihinda rĩrĩ itirenda kwarĩrio. Mwana arĩrio agathondeka nĩ arakara na akona mũciari ũcio tarĩ kũmũte aramũte. Na rĩu mahinda marĩa oranwo na mũciari noguo egũthiĩ acemanie na maũndũ matarĩ mega nĩ tondũ nĩ eherire moko-inĩ ma mũciari. Na inyuĩ aciari ndĩmwĩre ciana ciarĩrio na njĩra ya ũhoreri, nĩ tondũ ona nĩ kĩama kĩnene mwana umagarĩte agacoka agatuĩka wa gũcoka, nĩ tondũ rĩngĩ mwana nĩ athiĩ agacemanio na kĩũndũ
na ukamwaga na uguo ngenda kumwira aciari twaririe ciana na njira ya uhoreri na inyue ciana mwaririo ni aciari mutuike a kuigua na nigetha muturire wanyu wagirire. Virginia Nyambura ni ari tabarira-ini ya wathire ku ni arikitie kumenyeka athire ku. Njĩtagwo Simon Kibe. Mukira icio kuma nini wakwa iguana ta we mwega Jesu rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene.